Nĩ twacokereria thĩinĩ wa taũkĩro twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ na ũmũthĩ ndereti iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo ĩhutanĩtie na mambura ma thigũkũ, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara. Mũthenya wa ira minister wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ aratĩtĩrithirie kana ararikiria ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara, na arauga ministry ya ũkui nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra kamera cia mwanya cia kũnyita matereba marĩa megũkorwo magĩteng'era gũkĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kana gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngari cia ũkui wa mũingĩ ririkana gĩkĩro kĩa ihenya nĩ kilomita 80 harĩ igana, nacio cia andũ kĩũmbe itiagĩrĩire gũkĩria kilomita 110 gũtekũmakania kũrĩa ũrathiĩ. Tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ, twambe tũrore ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩruo WHO, rugĩte igũrũ rĩgiĩ mĩtino ya barabara thĩinĩ wa thĩ na nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 1.3 mirioni nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩtino ĩno ya barabara. Ũhoro ũyũ nĩkĩ wĩkagĩrĩrwo na nĩkĩ ũkoragwo ũrĩ mũnene? Nĩ tondũ mũtino ũkĩhanĩka, mũndũ ũcio auma na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũndũ ũcio ndauma na thĩna oro wothe, ndauma na wonje, nĩ gũthiĩ egũthiaga mĩhang'o-inĩ yake ya gũkũria bũrũri ũrĩa aumĩte kana akoragwo. Mũndũ ũcio na ihinda rĩmwe agakua, ũndũ ũrĩa ũtigaga mathĩna mangĩ maingĩ. Rĩngĩ nĩwe ũrũmbũyagia mũciĩ wake gatagatĩ ka maũndũ mangĩ meho matiganĩte. Mĩtino 9 harĩ 10, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ, ĩhanĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marakũra. Gĩtarũ kĩa Afrika gĩthondeketwo nĩ mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra. Mĩtino ĩno ya barabara nĩyo yũragaga na gĩkĩro kĩnene mũno andũ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 5 na mĩaka 29. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa wa mbere marathoma, wa kerĩ arĩa makorwo marĩkia gĩthomo, arĩa maraingĩra mawĩra-inĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũria mabũrũri marĩa maumĩte. Na nĩ twakĩgweta mĩtino ĩno, gĩcunjĩ kĩnene kĩa ĩhanĩkaga mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika, arĩ hamwe na bũrũri wa Kenya. Tũngĩthiĩ na mbere oro ũguo tũtekũgathĩka mawatho, tũtekũrũmbũiya maũndũ matiganĩte marĩa mangĩnyihia kana manine mĩtino ya barabara rĩ, tũgĩkinya mwaka wa 2030 andũ 13 mirioni nĩ megũkorwo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara thĩinĩ wa thĩ, tũngĩaga gũkorwo tũkĩrũgamia ũndũ ũyũ nĩgetha mĩtino ĩkorwo ĩkĩhanĩka. Icio nĩ ikuũ tũgĩkinya mwaka wa 2030. Ĩ nguraro nacio ihana atĩa? Andũ 500 milioni nao nĩ mekũgurara mĩtino-inĩ ya barabara tũgĩkinya mwaka wa 2030, tũngĩaga kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia kana nginya kũnina mĩtino ĩno ya barabara. Na harĩa ya 550 milioni, kũgurara gũkũ nĩ hamwe na kuonja kana wonje. Andũ gatagatĩ ka 20 milioni na 50 milioni nĩo monjaga o mwaka, o mwaka, o mwaka thĩinĩ wa thĩ kumana na mĩtino ya barabara. O rĩngĩ mũndũ auma na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũtino ũkahanĩka akaruta wonje hau. No ririkane ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩtino ya barabara rĩ, tugaga mũtino ndũrĩ njamba. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgeria ũngĩhota kwĩgirĩrĩria mũtino na gĩcunjĩ kĩa 100%, no kĩrĩa ũngĩka rĩ, we no ũrũmĩrĩre mawatho marĩa marĩ ho. Reke ona mũtino ũcio ũkĩhanĩka, we tiwe watũma mũtino ũcio ũkĩhanĩka, tiwe wateng'eria ngari kana watwarithia ngari ũrĩ mũrĩu kana wahũthĩra thimũ kana wageria gũthoma ngathĩti kana kĩndũ kĩngĩ ũgĩtwarithia ngari. Reke ũcio na rĩrĩa wakĩhanĩka, mũtino ndũrĩ njamba, wahanĩka nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũngĩ no ti maku. Na rĩrĩa rĩothe hihi ona tũkĩrĩ bara-inĩ twĩragwo, ona ũgĩtwarithia ngari ũmenye we nĩwe ndereba ũrĩa mũigĩrĩrĩku harĩ matereba marĩa mothe me barabara-inĩ. We tu atĩ acio angĩ matiramenya ũrĩa mareka kana matigũtwarithia ngari wega, kana no marehe mũtino. Koguo ona mona ta mũkũhĩngĩcana na ndereba, mũrekere. Kũmũrekera kũu kwaya gũkorwo gwĩ kũhonokia we na andũ arĩa ũkuĩte na kũhonokia ndereba ũcio ũngĩ na andũ arĩa akuĩte. Arũme makoragwo na ũhotekeku wa gũkua mĩtino-inĩ ya barabara maita matatũ ma atumia. Ũguo nĩ kuonania arũme atatũ mangĩkua thĩinĩ wa mũtino wa barabara, nĩ hĩndĩ mũtumia ũmwe arakua. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga arũme makue mĩtino-inĩ ya barabara ũkĩringithania na atumia? Arũme aya nĩo mateng'eragia ngari gũkĩria gĩthimi. Arũme aya nĩo mathiaga gũcindana na ngari barabara-inĩ itiganĩte iria nyoroku na iria nene, nĩo moyaga ngari magathiĩ gũteng'era nacio na kũu. Arũme aya nĩo magĩtwarithia ngari barabara-inĩ maugaga, "Ah, ngari ĩyo ĩtanakinya harĩa nĩ ngũkorwo ndakĩrania, nĩ ndwarithĩtie ngari ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka maingĩ, mĩaka 30, ũũ nĩguo ndũire njĩkaga." Ũndũ ũcio Ũrũme ũcio nĩguo ũrehaga mĩtino ĩno ya barabara, na kaingĩ atumia na airĩtu tũkoragwo tũkĩmakuruhania na guoya. Guoya ũcio nĩguo ũtũmaga mainũke marĩ agima. Ithuĩ arũme na ũrũme witũ tũgakua thĩinĩ wa mĩtino ya barabara kũringana na rũhonge rwa WHO. Gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtino ya barabara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩhanĩkaga gatagatĩ ga thaa 3 cia ũtukũ na thaa 4 cia ũtukũ. Ĩhanĩkaga ithaa rĩrĩ mũno makĩria gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, tondũ rĩu nĩrĩo ithaa rĩrĩa mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ wathira. Mathaa ithaa rĩu nĩrĩo wa mbere gũtirĩ na ngari nyingĩ mathaa ma ũtukũ, koguo ndereba nĩ akũhota gũteng'era. Wa kerĩ, mũhatĩkano wa ngari nĩ wathira. No ningĩ mathaa macio ma ũtukũ rĩ, mũndũ ũtarona wega nĩrĩo gũkoragwo na mũtino wa barabara. Ningĩ wikendi, thikũ cia Friday na thikũ ici iria ingĩ, nĩrĩo gũkoragwo na ũhotekeku mũnene wa andũ gũkorwo magĩtwarithia ngari marĩ arĩu, na nĩkĩo mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga mathaa macio ma ũtukũ. No ti kuga ona mũthenya gũtikoragwo na mĩtino ya barabara. Harĩ ũhoro wĩgiĩ no gĩcunjĩ kĩa 24 kĩa mũingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi makĩragĩra kũrĩa kwagĩrĩire gũkĩrĩrwo, iria twĩtaga crosswalks kana zebra crossing. Andũ aya angĩ wetagĩrĩra ũthemanaga na ngari ĩgĩũka gũkĩra, hihi athiĩ na gĩkĩro kĩnini, nĩrĩo ũrageria gũkĩrania barabara. Na harĩ mawatho twathomithĩtio andũ othe marĩ primary, atĩ ũgĩkĩrania barabara ũkarora mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo rĩngĩ, angĩkorwo hatirĩ ngari ĩroka ũkĩranie bara na ndũgateng'ere. Kau karĩ gathomo kanini mũno tweragwo nĩ mwarimũ, no nĩ ũndũ wa bata mũno rĩrĩa ũrakĩrania barabara. No ũgĩkĩrania na barabara, geria ndũgakorwo na meciria maingĩ, nĩgetha wahũrĩrwo honi nĩ ũkũigua, kana ona ũngĩona ngari nĩ ĩrateng'era nĩ ũkũguthũka, nĩgetha weherere mũtino ũcio. Gĩcunjĩ kĩa 82 kĩa atwarithia a nduthi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marũmagĩrĩra watho wa gwĩkĩra ngũbia ĩrĩa ĩtagwo helmet, na ngũbia ĩyo nĩ ĩgitagĩra mũndũ kumana na gĩkuũ na nginya nguraro. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ no gĩcunjĩ kĩa 26 tu kĩa arĩa makuagwo matekĩraga ngũbia ĩno mũthemba wa helmet. Andũ nĩ maheanaga itũmi itiganĩte, ngũbia ĩyo nĩ ĩrĩ gĩko, ngũbia icio nĩ inungaga, ndienda gũthũkia njuĩrĩ yakwa, ndirenda ĩhutie, na hatirĩ na thĩna nĩ ũgwĩtigĩra maũndũ macio. No ngũbia ĩno rĩ, mũthemba wa helmet rĩ, ĩnyihagia ũhotekeku waku gũkua mũtino-inĩ wa barabara nduthi ĩyo ĩngĩgwa kana ĩringane na ngari kana na nduthi ĩngĩ na gĩcunjĩ kĩa 41%. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kaba njuĩrĩ ĩthũke, nĩ kaba ũnungĩrĩrwo, ũranina ndagĩka cigana ũna ũkinye harĩa ũgũthiaga. Gĩcunjĩ kĩa 41 nĩkĩo ũkwĩgirĩrĩria gũkua. No ningĩ hena gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 69 gĩaku kũgurario, kwaga kũgurario angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte ngũbia ĩyo mũthemba wa helmet. Ningĩ harĩ kaũndũ kangĩ ũngĩka angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra nduthi kaingĩ kaingĩ, no ũingĩre nduka kũrĩa ngũbia ici ciendagio, ici mũthemba wa helmet, ũthiĩ ũgũre yaku kĩũmbe. Rĩrĩa wakuo nĩ nduthi rĩ, handũ ha kũnengere yake rĩ, ũgekĩra yaku. Nĩ theru, ndĩkũnunga, ĩna rangi ũrĩa ũrenda, na nĩ wegitĩra. Kĩu nĩ kĩhonia kĩa arĩa matakoragwo makĩenda gwĩkĩra ngũbia icio. Tũrore ũhoro wĩgiĩ mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka mũhĩtũku wa 2022, andũ hakuhĩ 4,700 nĩo makuire mĩtino-inĩ ya barabara. Mwaka ũrĩa ũngĩ warĩ ho mbere wa 2021 marĩ andũ 4,500, koguo nĩ mongererekire. No ningĩ tũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, andũ 9,933 nĩo magurarire ũru. Haha kũgurara ũru hau nĩho andũ aingĩ monjaga thĩinĩ wa mĩtino ya barabara, no nĩ kũrĩ arĩa maguraraga hanini. Mwaka mũhĩtũku marĩ andũ 7,137. Mwaka wa 2001, andũ 10,049 nĩo magurarire ũru, naguo mwaka ũcio ũngĩ wa kana andũ arĩa magurarire hanini marĩ andũ maratimĩra 6,000. Tũkĩringithania mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ, mwaka ũyũ andũ arĩa makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara gũkinya harĩa tũkinyĩte, mwaka ndũkinyĩte mũthia, nĩ anina nini, ona gũtuĩka itanya nĩ kũnyihia mĩtino ĩno na gĩkĩro kĩnene, kana ũrĩa wothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩrigĩrĩria mĩtino ĩno. Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩrehe mĩtino? Na maũndũ marĩa tũkũgweta haha timo mothe, mĩtino nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, no ĩmwe ya mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga mĩtino ĩhanĩke nĩ matereba kũringa mũndũ na ndereba ũcio ũgacoka kũũra. Nĩ gũkoragwo na itũmi nyingĩ mũno ĩrĩa twĩtaga hit and run. Rĩmwe nĩ ũringaga mũndũ, raia magoka magacina ngari yaku, magakũhũra, na rĩmwe no makũrage, na kũrĩ andũ moraga No makaga gũtangĩkĩra mũndũ ũcio warigwo kana wagũthwo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ matereba gũkorwo marĩ arĩu a ũkui wa mũingĩ na nginya a ngari cia andũ kĩũmbe. Ningĩ gũteng'eria ngari gũkĩria gĩthimi. Barabara nĩ ikoragwo na marũri handũ gakĩria kilomita 80, handũ gakĩria 100. O ndereba agetua nĩ aramenya ũrĩa areka, na mũndũ ũrĩa wekĩria kĩmenyithia kĩu hau ndaramenya ũrĩa areka. Hena mũikũrũko, ndereba ũcio agateng'era, ngari ĩgate mwerekera, mũtino ũgakorwo ũkĩhanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ magũrũ gũtũrĩka. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na riboti ya matatũ ĩratũrĩkire na ĩraringana na ĩngĩ kĩongo, gwa kĩongo. Ningĩ ngari na andũ gũkorwo magĩte mwerekera kumana na itũmi itiganĩte, nĩ kuru, bara nĩ thũku, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, hihi ndereba kũrĩ ũndũ areka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhĩtũka ngari kũrĩa gũtagĩrĩire. Hena gĩthioro, nĩ ona ngari ĩrĩa ĩ thutha, ndereba aroneka ta ena ihenya, hena gĩthioro, arageria kũhĩtũka na ndarona wega bara ũrĩa ĩikaire. Harĩ ũngĩ ningĩ nake ũrauma mwena ũrĩa, magokorwo makĩringana, mũtino ũgakorwo ũkĩhanĩka. Nduthi kana ngari gũkuhĩrĩria rĩrĩa rĩ mbere, wakuhĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku ningĩ mũno, rĩrĩa ona kĩndũ mbere aranga mburĩki yake, ndũgũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa kũmenya mũndũ ũcio nĩ aranga mburĩki, koguo nani reke nake yakwa nĩgetha ndikamũhutie kana ndikamũringe, nĩgetha nawe ũrĩa wĩ thutha waku onake akorwo arũgama atanagũkinyĩrĩra. Ningĩ ngari gũthũkĩra barabara na kwaga imenyithia, kwaga imenyithia ibaũ iria cigagwo iria twĩtaga hazard cia kũmenyithia andũ arĩa marahũthĩra barabara ĩyo atĩ he ngari ĩthũkĩire haha, koguo mũgĩkuhĩrĩria haha mũke oro kahora. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũkĩrehe mĩtino na gĩkĩro kĩnene. Kwagarara mawatho ma barabara, mawatho ma barabara nĩ maingĩ, ndũgateng'ere, ndũkahĩtũke ngari ĩrĩa ĩngĩ ũtakĩrĩte haha kana ũtakinyĩte haha harĩa hakoragwo na raini ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ broken. Gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga nĩ ya ngari kĩũmbe, na mũno makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Koguo twĩmenyerere athii a magũrũ na atwarithia a mĩithikiri nĩo magũmĩirwo mũno kana mahutĩtio mũno nĩ mĩtino ya barabara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũcangagĩra hanene nĩ ũrĩa barabara citũ ihana. Barabara cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, mabũrũri marĩa matongu, barabara ĩhũthĩkaga nĩ andũ othe. Hena harĩa ngari ĩhĩtũkagĩra, hena arĩa athii a magũrũ harĩa marahĩtũkĩra, arĩa marahũthĩra mĩithikiri harĩa mahĩtũkagĩra, na rĩu andũ a nduthi mathiagĩra o kũrĩa ngari irathira. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũgĩtũhutia mũno. Mũndũ wĩna mũithikiri ndarĩ ha gũthira, koguo akehatĩrĩrio harĩa ngari nacio irĩ. Mũndũ wa ngari nake akaga kũrũmbũiya mũndũ ũyũ wa mũithikiri, mĩtino ĩgakorwo ĩkĩhanĩka tondũ tũtirarorana na barabara citũ nacio itiakĩtwo na gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu. Koguo tũmenyanĩrĩre nĩgetha tũgagĩcemanie mwaka mwerũ wa 2024 tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Na tũgĩcokereria, Mũkenya Ashley Shada kũgata tigiti wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya macindano-inĩ ma Winter bũrũri-inĩ wa South Korea.